Mambura ma thigũkũ rĩrĩa makuhĩrĩria, mĩtino ya barabara nĩ ĩkoragwo ĩkĩoneka kwambatĩra na mĩingĩ ĩkoragwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia ũtarĩ na kĩharĩro. Rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki wa barabara NTSA nĩ rũnyitanĩire na gĩkundi kĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa mathiĩte na mbere na gũthomithia ahũthĩri a barabara ndeto ĩgĩmaine na ũgacĩru na kwĩmenyerera marĩ barabara-inĩ. Bũrũri wothe twĩtĩte ngari ciothe na ũndũ ũrĩa ũraumĩra wega nĩ atĩrĩrĩ, ngari iria ionete gũka riko rĩ, kana nĩ kuga atĩ ciũke irorerwo ngavana tũhũ, na ngavana icio itigĩrĩrwo nĩ irarenga wega ngari-inĩ, na ngavana icio bado nĩ ira transmit. In fact, NTSA nĩo maramonita, tũtira repair na tũgacoka tũgacimonitor. It is NTSA. Mwena wa Marũrũi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩratwarithĩrio ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere nginyagia mambura-inĩ ma thigũkũ nĩguo mũingĩ ũtaũkĩrwo makĩria ndeto ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa barabara. Tũraria ũhoro wa andũ makuĩte andũ 4600 kuma Januari. Ĩyo namba nĩ nene mũno. Na twatara mahinda maya ma mbura nĩguo andũ aingĩ makuaga Dithemba. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa waki na ũthaitĩri wa barabara rwa KENHA nĩ rũhoetwo gwaka njĩra kũrĩa athii a magũrũ mangĩgerera nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ũkunderu wa njĩra icio. Kũrĩa pedestrian crossing ĩrĩ na handũ harahĩtũkĩra andũ makĩria ma igana mũthenya barabara, nĩ twekĩrĩrwo road bumps, nĩ ciatũheire solution nene mũno. Road bumps ici ciĩkĩrwo rumble strip, ngari ĩgĩkinya hau yacigũthagũtha rĩ, mũndũ ũcio ona atakũiguaga rĩ, agokĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.